Yaani Bungoma mumesoma jameni, hamwezi kudanganywa rais namna hiyo. Angekuwa akitafuta seneta kama angekuwa na cheo kwa serikali. Mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũtwara kambeni cia kĩama kĩu kaunti-inĩ ya Bungoma. Mũrutwo ũmwe ũrĩa ũrathomagira cukuru-inĩ wa mũndũ kĩũmbe arahonia nguraro thutha wa kũhũrwo nĩ mwalimu mwena wa Mombatha. Mama yangu akishona ile anakatakata, hata mimi nilikuwa nashona yangu kidogo. Na cemania na ahũri biacara thoko-inĩ ya Karioko arĩa marutaga wĩra wa mwanya nĩguo meyonere ũboco wao wa oro mũthenya.